Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka maũndũ maronekana ta maritũhĩire mũmbunge wa Mũmbi rĩu akiuga mwaka wa 2027 wenda kwenda gĩtĩ na wa Mũmbi akorwo akĩaria mĩario ĩno mũcemanio-inĩ ũmwe aragĩkorirwo agĩthiĩ inao a trending video roho wa Mũmbi akĩaria kũrĩa kwa NTV arakorirwo akiuga wona maũndũ ma mũritũhĩra mũno akũinũka Mathĩra akarĩme mĩario ĩno ya wa Mũmbi yoka ndukũ nini thutha wa icera rĩa president gũkũ gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na makĩria maũndũ marakorirwo makĩmũbuata rĩrĩa arakorirwo agĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga mathiko-inĩ kũrĩa arakorirwo akĩgeria kũhũra rigathi no andũ marakorwo makĩmũrega na ĩno nĩ video ĩrĩa agĩkorwo akiuga atĩ we 2027 ndarenda gĩtĩ ndute wĩra twambe turute wĩra niĩ ndirenda gĩtĩ nĩtwaiguithania niĩ ndirahoya gĩtĩ niĩ ndute wĩra nginya 2027 acio mahoya itĩ makahe niĩ wĩra ũcio ndamũtarĩria ndute tuhore mundu ona no ecirie maundu ma wa Mũmbi makorirwo makĩhĩtana kuma rĩrĩa etĩkĩria gũtongoria impeachment ya Rigathi wa Gachagua. Wa Mũmbi is a one time MP na gĩtĩ kĩu aikarĩire atigĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathĩra at the time Rigathi wa Gachagua rĩrĩa Gachagua akorirwo akĩheo kanya atuĩke deputy president. Before that wa Mũmbi arĩ MCA wa Konyo gĩtĩ acagũrirwo kumana na ũrata wake warĩ mũritũ mũno wa gĩsiasa na nja wa siasa na Rigathi wa Gachagua. Gachagua na wa Mũmbi marakĩrĩ na ũrata mũritũ no kuma hĩndĩ ĩno ya impeachment maũndũ nĩ makorirwo makĩonekana gwatũkana gatagatĩ wa aya erĩ na kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maũndũ ma gĩsiasa monekanĩte kũritũha mũno mwena ũyũ wa Mũmbi kuona wa Mũmbi ona kũgeria kwarĩria mũingĩ nginyagia gĩcigo gĩake kĩa Mathĩra kia ũmbunge andũ matikoretwo makĩmũthikĩrĩria na rĩu aronekana kũrora kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa arathiĩte mathiko-inĩ no ageria kũiguithia andũ ũru wĩgiĩ Gachagua gũtirĩ mũndũ ũramũiguaga na thabarĩ ĩno aragĩtongoragia mũtongoria wa bũrũri gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makonekana ta maũndũ marĩa rĩngĩ mangĩkorwo mahihinyĩte mũndũ ũyũ ngoro na konekana gũkorwo agĩkinya haha akinya nĩ ngwenda kũigua mawoni maku makĩgiĩ rĩu mũmbunge wa Mũmbi kuga we 2027 ndarenda gĩtĩ kuona he's just a one time MP tukorwo tukiaranĩria down the comment section.